O nĩguo irathi cia NATHARI thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis itigirwo ihana thutha wa mĩrango gũtuangwo, ndirisha kũhũragwo na matangi ma maĩ kũiywo nĩ andũ matoĩkaine ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na gũtiga ciana iria iratanyaga kwambĩrĩria gũthomera irathi-inĩ ici njerũ na ihoru. Kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 4.2 nĩcio irakoretwo ciahũthĩka waki-inĩ wa irathi ici, iria rĩu itunyũkithĩtio thinario ũrĩa irahumbĩtwo nĩ andũ arĩa maithũkangĩrio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ũndũ wa kĩeha mũno tũkorire rũcinĩ tũka twakora cukuru itũ momore na tutiramenya ni amaramomorire nitũrarĩ na gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũkorwo nĩ tũranete ciana citũ handũ hega ha gũthomerwo. Onokorwo no tũrakĩragwo cukuru itũ no kwĩmomorwo tũtirerĩtwo ECD nĩ kũmomorwo. Nĩ mahe mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo wa gũka step by step indo ikĩheragio kahora kahora. Ciana citũ itirarĩ ciambe ithame immediately, irarĩ ciambe enjoy ũhoro wa irathi ici cithondeketwo. Irathi ici citũmĩrĩte mbeca cia thirikari, na to mbeca cia thirikari tu, nĩ mbeca cia magoti maitũ marĩa tũtutaga. Aciari kuma thukuru-inĩ ũyũ nĩ mahoete thirikari gwĩka ũthuthuria mbaranginyo na gũikia ngono arĩa mekũnyitĩkana waganu-inĩ ũyũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wanangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ. MCA wa itũra rĩa MANG'U MWERU wa mĩbira nĩ akũmithĩtie ũthũkangia ũyũ na njĩra nene na kwerekeria mĩguĩ yake kũrĩ ateti arĩa akuruhanĩtie na wanangi wa thukuru ũyũ ũrĩa nĩ ũmwe wa thukuru 312 iria thirikari ya Kiambu ĩrĩkĩtie gwaka guothe kaunti-inĩ. Na nĩ ngũmenereria gĩko kĩu kĩrekirwo gũkũ ũtukũ ũcio nĩ tondũ wa mĩkora ĩyo, tondũ no ndĩmĩtire mĩkora ya gũka gũthũkangia irathi na kũiyona ndirisha, na ũndũ ũcio ti mwega ona hanini. Gũkoretwo na mũbango wa gwaka thukuru wa kothi cia moko mũgũnda-inĩ wa thukuru wa St Francis waki ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria Januari ya mwaka ũkĩte na gũcũngĩrĩria gũthira gwa thukuru ũyũ wa mũthingi KIMANA. Nĩ twarĩtie tũkiuga onokorwo tekiniko nĩ irakwo nĩ tondũ wa twana tũrĩa twitũ tũtangĩhota gũthiĩ Kawĩra, tũtangĩhota gũthiĩ MANG'U, tũtangĩhota gũthiĩ Mũtũma tondũ nĩ twana tũnini, twĩtĩkĩrio tu space ĩno tũmĩtenge nĩgetha ciana citũ ciĩtĩkagĩre gũthomera haha. No nĩ twamaka mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mathurĩtwo kũhũra siasa cia ũrimũ, siasa cia upuzi, atĩ gũtigĩrĩra hwaĩ-inĩ nĩ matũma mĩkora nĩgetha yũketharie kĩrathi. Ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya Kiambu mwena ũyũ ugĩte ndũnakuruhanio momori-inĩ ũyũ, waki wa thukuru wa kothi cia moko mwena ũyũ ũronekana kwambĩrĩria o rĩo. Kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ NDUNG'U wa Bohua.